Kuma President Abeka gwathana itĩna rĩa kerĩ athondekire werũ honge cia kũhũrana na ungumania na kũria a Kenya macinyite mbaru. Kuna wasee sasa wameamua kufa kupona. Kazi hii ya kuchimbua tabu tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyo ameenda. President akiuga ndagateithia mundu kunyitwo kana ekuirwo ungumania na ona kwihita aria mekuirwo megutigirirwo ni macokia indo cia muingi. Hakuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu, mambo yamekwenda ni noma, nisaidie. Hizo simu zilizimwa. Koguo ore gwirwo hau amenya ndari handu hega. Indo cia andu nimugucokia na nimugucokia. Agikorwo ciiko cia ica ikuhi ni muhano wa mukano uyu wa president nima ndarenda ndugu ya atongoria ya. Governor wa Kiambu Ferdinand Waititu ni umwe wa aria mamenyete murugamo uyu wa president kuna kuma ekuirwo ungumania wa milioni iratimira 600 mweri wa 10 hindi ya kuruguria reri ya SGR kuma Nairobi guthie Suswa Narok. Waititu ekinya igongona-inĩ riu riria riatongoragio ni president ahingĩrĩirio nja nĩ maabithaa a ũgitĩri wa president. Ona governor wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko uria wikuirwo ungumania wa shiringi milioni 39 hari uheani wa kandarathi itiganite Nairobi muthenya o ucio. President akiruguria mwako wa barabara ya kuma Mombasa Road kinyagia Westlands Nairobi ni aimitwo kamweke ga kwaria ni president na acokire kuheo kamweke na kurutirwo mukana thutha wa muingi kuhinyiriria arie. Ninapatia hawa wakija kuleta siasa ya uduni, mimi nitanyang'anya hii microphone. Warudi wafanye mambo yao. Haya, kama nasongo kuongea. Hindi ya mambura ma thigũkũ ya mashujaa mwena wa Mombatha, Governor Waititu ekinyitie tene no agikora ndari na giti aigirwo na agiikarira giti kia mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Mombatha mbere ya abithaa wĩrĩkanaga nĩ wa thingira wa iregi kumwĩra ndarabatarania mũcemanio-inĩ ũcio na hau akiumagara. Giko kia ica ikuhi kia president gwĩthemana na Waititu ni hindi ya uruguria wa thibitari munini wa Mang'u Gatundu ya Rugongo kuria Waititu araigĩirwo giti na hau thutha wa president na ndanarekwo arie. President agĩikara itĩ cia mbere marĩ na atongoria angĩ thengia ya Waititu gũkorwo arĩ governor wa kaunti ya Kiambu. Thutha wa uruguria ucio Waititu aronekanire akigeria gwetha kamweke ga kwaraniria na president no president akoneka atekwenda mĩario na ona mũrangĩri wa president aroneka akigeria kũingĩra gatagati-inĩ kao na president akiumagara. Waititu akoneka akigeria gũkinyĩra president uria ũramũtiganirie na kũingĩra ngari-inĩ. President akoretwo akiuga we ndarenda urata na mundu wikuirwo kuhutia shiringi ya Mukenya. Hau ni ndire na murata wakwa ri kirindi gia Kenya. Tiguo Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.